no horo ũngĩ ũrĩa ona maketie a Kenya nĩ ũhoro wa kũriũkio kwa huduma number. Nĩ ũkũririkana thutha wa kwara raini gũthiĩ kwĩyandĩkithia ona nyingĩ ikiuma igacoka igatuĩka atĩ itirahũthĩka, rĩu nĩ kũratuĩka nĩ ikũriũkio. Kũratuĩka atĩ president nĩ aroneka nĩ abuatĩrĩire makinya ma president Uhuru Muigai wa Kenyatta, na ũgagĩtuĩka atĩ we rĩu ũteti wake nĩ mwena ũcio werekeire. Ke tũingĩre karatathi-inĩ ga kenda nĩgetha tũkore cia dondoo za hapa na pale. Skiza. Mama achemka kubaini Jombi hajanakili urithi wake katika hati. Mũndũrũme ũmwe nĩ akoretwo amaketie mũtumia wake na mararakarania mũno nĩ tondũ harĩa handĩkagwo next of kin, either bengi kana kũndũ, arakorirwo andĩkĩte nyina na mũrũ wa nyina. Arakĩmũria atĩrĩrĩ, niĩ ndĩkĩrĩ ũ gũkũ angĩkorwo ndũngĩnyandĩka ta next of kin? Mũtumia ũcio ararakarĩte, arahuhagia mwaki. Dikĩrĩria maporo haha na waragiria maporo. Poro Oboda aliyehadaa demo ati ni mtaalamu wa umeme aachwa kwa mataa siku ya kufunga ndoa. Mũthenya wa ũhiki ũragĩkinya na andũ maroka ngari irahũra honi, iracoka ribathi, irathiĩ iroya mũhiki. Iramũtwara kanitha-inĩ, maraingĩra, aciari maretwo hau. Hakinya handũ ha gwĩkĩra na mbeterĩ, mũirĩtu arora, aratiga mũrũme. Haha orio kana nĩ ekuoya. Ora nĩkĩ? Tondũ mũndũrũme ũyũ wake rĩ nĩ amũhenirie, akĩmwĩra atĩ we arutaga wĩra gwa Kenya Power, arĩ mũthomi njorua wa mita. Kumbe mũndũ nĩ mũtwarithia njorua wa boda boda. Mũhiki aronire kũu ndangĩhota gũikara, akũnjũkire kĩrĩu nginya ndaneterera nginya iratũ ciake cia mĩkanye. Arathire magũrũ ta kwahĩa. Ũguo nĩguo ngathĩti ĩrauga kũrĩa kwa Ndondoza. Matereba nĩ marĩrĩhaga mbeca cia kũnyihanyihia mũhatĩkano wa ngari. Andũ arĩa nao mena makambuni manene ma gũthondeka indo nao megũkorwo na carbon tax, nĩgetha gũkorwo makĩgitĩra marĩa matũrigicĩirie angĩkorwo watho ũrĩa ũtwarĩtwo kũrĩa bunge nĩ gũkorwo ũkĩhĩtũkio. Ningĩ nĩ kũrĩ na ngari cigũkorwo ikĩrĩha magoti ngũrani ngũrani, kũrĩa kana ngari iria ikoragwo ikuĩte mĩrigo mĩritũ angĩkorwo nĩ ikoragwo ikĩingĩra kũrĩa gũtathĩrĩirwo. Icio ndacikora karatathi-inĩ ka mbere, drivers to pay daily congestion charge in war against pollution, karatathi-inĩ ka mbere. No igatambũrũkio wega karatathi-inĩ ga kerĩ. Mathogora ma manyũmba no mathiĩte na mbere na kũgũa gwa kahinda ka mĩaka ĩngĩ ĩna. Icio ciĩ ngathĩti-inĩ ya Business Daily. Page 1 kana kũrĩa kwa CBK, ũcenjania wa mbeca, euro ĩrĩ ciringi 135 na thendi 3, sterling pound 153 na thendi 9, US dollar kana dola ya Amerika ihinyĩrĩirie ciringi ya Kenya tondũ ĩrĩ ciringi 124 na thendi 4 wagĩra kũrĩa gwa CBK. No waguthũkĩra mabengi-inĩ ĩrakorwo ĩna goro makĩrĩrĩka. Thank you, Jeff. Na ũgeithĩrie Nyox na mũthikĩrĩria witũ nake ageithĩkĩre oho. Twathiĩ ngathĩti-inĩ ya The Standard ĩroiga ũhoro wĩgiĩ politics of tax, nĩ ũhoro wĩgiĩ nditimũrano ĩrĩa rĩu ĩthiĩte igũrũ bũrũri-inĩ ya ngucanio ya marĩhi ma igoti. Kabica karĩ karatathi-inĩ gaka ka mbere nĩ ka mũgathe William Ruto, gake nĩ kanenanene, arabu haha kĩanda harĩ na mbica Mheshimiwa Raila Odinga na president wa kana Uhuru wa Kenyatta. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratwĩra atĩ ũhoro wĩgiĩ ngucanio cia marĩhi ma igoti ikoretwo kuo ũteti-inĩ witũ wa bũrũri wa Kenya kuma hĩndĩ ĩrĩa twaheirwo wĩyathi rĩu mĩaka 60 tũrahingia. Na ngathĩti ĩno ĩroiga kumagia a Kenya kũnegena makiuga mũtongoria ũrĩa ũrĩ wathani-inĩ nĩ aramahinyĩrĩria na kũmahihinya biũ marĩhe igoti, nginyagia gũkinya ateti amwe gũkorwo makĩrĩra mũingĩ-inĩ makiuga thirikari nĩ ĩingĩrĩtie mbara ya kũhũrana kana mbara ya gwĩtia magoti ĩgakungio ũteti. Rũgano rũrũ nĩruo rwĩhetwo ritũ mũno karatathi-inĩ gaka ka mbere ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard, na rũtambũrũkĩtio karatathi-inĩ ga kana. Ĩroiga rĩu ngucanio ciĩgiĩ marĩhi ma igoti rĩu nĩ mbara ĩtuĩkĩte ĩrĩ kuo gatagatĩ-inĩ ka atongoria arĩa anene mũno ũteti-inĩ witũ wa bũrũri wa Kenya. Tũthiĩ nginyagia karatathi-inĩ ga kana, na twakinya haha nĩ ũgũgĩkora ũhoro wĩgiĩ marĩhi ma igoti. Ngathĩti ĩno ĩratwĩra nĩ ta kĩwaru kĩhiũ mũno, political hot potato, na ĩratwĩra kuma hĩndĩ ĩrĩa mũgathe William Ruto akorirwo akĩoya mathaga ma wathani nĩ akoretwo agĩkinyĩrĩria atĩ
nĩ nginyagia bũrũri witũ wa Kenya ũtige gũkorwo ũkĩhoka gũkorwo ũkĩkomba mbeca nĩguo kũrũgamĩrĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere, na haha nĩho akoretwo akĩhinyĩrĩria o Mũkenya akorwo akĩrĩha igoti. No rĩu nĩ ũhoro woete mwerekero ũngĩ thutha wa kwĩrĩkana atĩ kũrĩ atongoria marĩ kuo thirikari-inĩ ya Uhuru wa Kenyatta ĩrĩa ĩrarĩ kuo ya Jubilee maregire biũ kũrĩha igoti, na nĩ andũ makoretwo makĩhũthĩra njĩra cia mawara gwĩthemana na ikinya rĩrĩ. Ũhoro ũrĩa arauga atĩ aya nĩo mararũgamĩrĩra mĩcemanio ya campaign ya Mheshimiwa Raila Odinga ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka gũkũ Nairobi, marĩ na muoroto wa gũthatia njama ya thirikari yake ya kũmetia marĩhi ma igoti. Na mĩario ĩno ĩthiĩte na mbere ĩgĩtambũrũkagio nĩ athiriti a hakuhĩ arĩa makuhĩrĩirie Ruto. Ndakora seneta wa kũrĩa gũgwĩtwo Nyandarua John Methu aroiga ũhoro wĩgiĩ biacara ciothe iria ciĩtanĩtio na bamĩrĩ ya Jomo Kenyatta ithuthurio kana nĩ ikoragwo ikĩrehe igoti kana ikoretwo ikĩrĩha igoti. Ũhoro ũyũ ũgagĩthiĩ na mbere gũkĩrĩkana nĩ ũcũngĩrĩire onake Mheshimiwa Raila Odinga hĩndĩ ĩrĩa arekaga mĩcemanio kũrĩa mwena wa Jacaranda arera Kenya maregane na ikinya rĩa thirikari gũkorwo ĩkĩmahihinya mũno gũkorwo makĩrĩha igoti, magoti marĩa arahũthĩrire rũthiomi rwa gĩthũngũ areta punitive taxes. Na mĩario-inĩ yake yandĩkĩtwo haha na rũthiomi rwa gĩthwaĩri, Mheshimiwa Raila Odinga aretire Ruto amekuwa Zakayo mtoza ushuru. Ahana atĩ Zakayo ũrĩa warĩ mwĩtia wa mbeca cia igoti. Karatathi gaka na nĩ gagĩtambũrũkĩtie, no nĩ gorakĩrĩkana atĩ kũrĩ na andũ amwe nao rĩu mokĩte thirikari-inĩ ya Mheshimiwa William Ruto, na andũ aya nao thirikari ya Uhuru nĩ yamacukagĩra mahĩtia ma kũrega kũrĩha igoti. He mũtumia wĩtagwo Mary Wambui na nĩ ananagio Wambui wa Ruto, nĩ arerĩkanaga atĩ ndarĩhĩte igoti rĩa birioni 2.2 na cira wake ũreherio na araheo wĩra kũrĩa gwa Communication Authority. Nĩ etĩkĩrire gũkorwo akĩrĩha igoti rĩake kahora kahora. He mũthuri ũngĩ mũhũri biacara wĩtagwo Humphrey Kariuki, onake akoragwo na kĩganda kĩa njohi kũrĩa Thika, nĩ acukagĩrwo mahĩtia ma gũkorwo atĩ ndarĩhĩte igoti rĩa mabirioni ma mbeca, kĩganda gĩake gĩkĩhingwo kwa ihinda iraya. Na nĩ ũgũgĩkora rĩu kuma hĩndĩ ĩrĩa mũthuri mwerũ aingĩrire kũrĩa gwa KRA chairman wĩtagwo Anthony Mwaura arĩ wa kĩama kĩa UDA o kuma oka gũkũ, kũrerĩkana kũrĩ athiriti a Ruto amwe arĩa marakoragwo marĩ na macira makehererio, rĩu maitho mararongoreria arĩa marĩ kũrĩa kwa mwena wa Uhuru wa Kenyatta. Karatathi gaka nĩ gatũtambũrũkĩirie ũhoro ũyũ, na nĩ ndona ũngĩ ũraikio maitho harĩa gũkerĩkana atĩ kũrĩ watho wahĩtũkĩtio 1963 ũkoiga bamĩrĩ ya Mzee Jomo Kenyatta na bamĩrĩ ya Daniel Moi matigũkorwo atĩ hena igoti rĩrĩa koretwo kũrerĩkana nĩ mehereirio, na haha nĩho kũrerĩkana atongoria arĩa marĩ kuo Kenya Kwanza marenda watho ũyũ ũcenjio, ikinya rĩrĩa rĩrerĩkana rĩu bamĩrĩ ya Jomo nĩ gũkorwo ĩkĩng'etherwo gũkorwo ĩkĩrĩha igoti rĩrĩa kũrerĩkana nĩ yakoretwo ĩigĩirwo mũhohio. 68989 akaunti nĩmĩkĩra kiugo inoro ũtũme ciringi 100. Katathi ga gatatũ kena rũgano rwa mwanya mũno rwa njamba ĩmwe ĩrĩa kũratuĩka atĩ nĩ ĩhonokete kũragwo ciarera maita merĩ nĩ thirikari thutha wayo gũtuĩrwo kĩnyonga. Rĩu kũratuĩka atĩ ona gũtekũmakania ihĩtia rĩrĩa mũndũ ekĩte, gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo na kĩhoto gĩake thĩinĩ wa igoti. Rĩu nĩkĩo njamba ĩno ĩrĩa ĩretwo Benson Ojo ĩkorete ĩrekereirio maita merĩ thutha yao gũkorwo ĩtuĩrĩirwo na nĩ igoti. Rĩu kũratuĩka atĩ Benson Ojo nĩ ararekereirio nĩ igoti thutha wa igoti rĩnene kuga atĩ rĩu nĩ kũrĩ na mahĩtia mekirwo nĩ igoti inini, na nĩkĩo mũthenya wetatũ erirwo you are a free man. Atĩ kũrĩ Januari 25 mwaka wa 2012 mũndũ ũgwĩtwo Justice Rose Ougo nĩ amũrekereirie o rĩngĩ akiuga atĩ igoti rĩnini nĩ rĩaregete kũmũteithĩrĩria nĩgetha ahote kũgĩa na representation ĩrĩa yagĩrĩire thĩinĩ wa igoti, na nĩkĩo atuĩkire atĩ nĩ akorirwo agĩtuĩrwo kĩnyonga. No rĩu kũragĩtuĩka atĩrĩrĩ, igoti rĩa kũrĩa Bungoma rĩratuĩkĩte atĩ nĩ rĩakiugĩte mũndũ ũgwĩtwo Ojo oragwo kana kĩoho gĩa kĩnyongo nĩkĩo kiuga kĩa maica, nĩ tondũ nĩ aiyĩte mũndũ ũgwĩtwo Moses Mulama ngari yake mũthemba wa Toyota GL ya mũigana wa 700,000 oro ũndũ ũmwe na 11,000, na thutha ũcio akĩmũgũtha mũtwe na
kumutiga hau akietha kurwira muhuturire wake no riu kuratuika ati Justice Ougo ni agitaria kauga ati ni kuri maundu maria matathire uria kwagirire ati matiamwerire atiriri ni wagirire na ni kihoto giaku gukorwo wina wokiri ugugutetera nigetha uhote kugia na fair trial no tamaka ona no akoretwo akirekererio ringi no hindi wengiri riria kuratuika ati kuri mwaka wa 2011 ni kuri na igoti ria Busia riria ria murekereirie thutha gukorwo reko twikite ati we ni egirirwo ni gutukorwo akiohwo maica na gutwika ati uhoro wa ruthiomi ruria rwahuthirirwo igoti-ini ati ona agicoka kuga guilty we ndakoretwo akimenya uria arauga riu gatwika ati ruthiomi ruria rwahuthirirwo rugirwo ni uko ambite gutaririo uria kurauga gutiari mutabuciri tathini ka mbere ciĩgiĩ ũrĩa thirikari yaragia rũthiomi rwa kũrĩha magoti nĩ twakora ũrĩa KRA yũragwo nĩ mabilioni ma mbeca kũrĩ andũ arĩa makoragwo makĩigithia oro ũndũ ũmwe na andũ arĩa magĩtagwo a kũrangĩra kana maũndũ megiĩ ũgitĩri ciĩ hau karatathi-inĩ kau ga gatano mũthikĩrĩria maabitha a borithi nĩ mamũrĩkĩtwo na gũkerĩkana atĩ nĩ kũrĩ andũ matarĩhaga magoti ũrĩa kwagĩrĩire. Ũngĩthiĩ page 6 nĩ ndakora mũndũ wĩtagwo mũnini kana mũtongoria wa arĩa anini kũrĩa bunge-inĩ etagwo Opiyo Wandayi nĩ amũrĩkĩte KRA oro ũndũ ũmwe na kambuni ĩmwe ya kũrĩa Switzerland ũhoro wĩgiĩ wendia wa njohi na inyuo ta thota na maĩ. Arauga mamũrĩkĩtwo igũrũ rĩgiĩ mbeca kana ũhoro wĩgiĩ ũngania wa igoti kũrĩ na mbeca cirerĩkana ciringi birioni 162 akĩũria contract kana kandarathi ĩyo ũrĩa yaheanirwo kũgerera kana kũgerera thirikari ĩno njerũ. Maabitha 11 a borithi nĩ morĩtio ciũria kũrĩa kwa Musalia Mudavadi mũciĩ Kereni gũkĩrĩkana atĩ nĩ kwarũkirio na gũkĩiywo TV ya inji 40 oro ũndũ ũmwe na mũtũngi wa gas. Kũrĩa kwa Musalia Mudavadi Prime Cabinet Secretary nĩ kũrarũkirio na kũraiywo no kũrerĩkana Musalia mena andũ ake matirarĩ kuo. Na thigari iria ciothe ikoragwo kũu ikoragwo irogamĩte na mĩtũrirũ metagwo elite presidential security guards na gũgatonyu nĩ marandĩkire ithuĩ tũtarĩ nginya soldier ndakwĩra atĩrĩrĩ mũici ndakwĩra atĩrĩrĩ ta rĩu we harĩa ũkomaga rĩ egũgũkora wĩigĩrĩire wega hau ithe ona ti kũnjũkĩria nyoka biũkĩra kana ona oke akue indo agũtige hau ũkoma andigĩre note agũtigia Raila rĩ nĩ araugire gũkũ Afrika rĩ ithurano nĩ ciagwo na njĩra nene mũno ta rĩu tũraingĩrire maũndũ-inĩ ma digital arenda tũcokie rĩrĩ manyuo mũtaratara wa manyuo wa gũtaraga rĩrĩ kura na kura ĩmwe kwa ĩmwe cia Nigeria